Magitongoria gĩikaro kĩa bamwe Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i na wabinya wa thitima Monica Juma macemanĩtie na bonge cia ũgitĩri thirikari-inĩ cia matũra nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mekũbĩtana na ũici o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa thitima. We are going to start a process now working jointly with our energy sector actors of quietly but in a very orderly manner removing our people from the way leaves and then moving them out of the line. Sensitization will begin. Minister wa binya wa thitima ugite ona gũtuĩka bonge cia ũgitĩri nĩ irabatarania nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ kũthama bakubĩ na kũrĩa thitima igereire nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Kenya kũgitĩra indo cia mũingĩ iria imateithagia ta ũtheri wa thitima. Reasons we are here with the officers from the National Administration is to really help us call upon the citizens to play that civic duty. You know, we have a civic duty to secure public assets because they are our assets. Thenge na ũguo atongoria ya mugĩte rũbonge rwa ũkui na rwa binya wa thitima nĩ gatagatĩ-inĩ ka bonge iria itũngĩtio nĩ igũtha rĩa ũici makiuga mũcemanio ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra ũici ũyũ nĩ wathira kaimana. And even those people who try sometimes to steal power and do illegal connections, they endanger not just themselves and their families, but whole groups of people and communities and so on. So that sensitization can only be done jointly between the energy sector actors and the national government administrators. That's why we are spending time here today to go through, to do some sort of risk assessment. This infrastructure is expansive. It's across the country, and one of the reasons we are here with the officers from the National Administration is to really help us call upon the citizens to play that civic duty. Ica-inĩ ikuhĩ gũkoretwo na macira ma ũici wa ikĩngĩ cia thitima cuma na mabati marĩa magitagĩra ndaraca maya magĩũka o rĩrĩ President Uhuru Kenyatta abeanĩte mũkana wa wendia wa cuma ngũrũ gũgĩkwo cuma imwe cia thitima ikoragwo ikĩthiĩ kwenderio arĩa magũraga cuma ngũrũ na nĩ ũndũ wa ũguo kũthũkia tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri. Thirikari ithiĩte na mbere na gũteterithia atĩ arĩa mekũnyitĩkana makĩthũkangia cuma na ikĩngĩ cia thitima nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa watho gũkũ arĩa maikaraga rungu rwa raini cia thitima makĩbeo mũkana wa kwebera nĩguo kũmeberanĩria na ũgwati ũrĩa ũngĩmakora. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.